Zamani mlikuwa mnatumia sheria ya Musa kuokolewa. Ukipiga magoti waseme hawata kupiga mawe, inakuwa umeokoka. Lakini sasa wakati Yesu aliagikwa msalabani, akakupatia kile ambacho ni chako. You don't need anyone for deliverance. You can go to the throne of mercy. Unaweza kuendea kiti cha neema, upige magoti pale, useme sasa Baba, nimekuja, nimetenda dhambi, katikati yangu hakuna sheria ya Musa. Anakusamehea kwa sababu alikupatia kile ambacho ni chako. Nani alikwambia lazima uletee askofu 1000 usamehewe? Enda ukunywe hiyo supu upate nguvu ya kuomba. Tedatwara girikani ine nigetha bisofu adekere ndathie uburi ndurie marunyu burire mundu mahitia makwa adekere. Let me tell you, there is no one between you and repentance. There is no one between you and salvation. There is no one between you and redemption. There is no one between you and your freedom. It is between you and Jesus. And that is the truth. And the truth is true. Ati bishop nipatie maji na mafuta nikajipake nisamehewe? Hakuna. Hakuna. Uongo. Kuna. There is no one between you. Jesus said, and when I died, getamakia hekaru gigiatoka. Rĩrĩa gĩatũkire rĩ, ngĩheo ũhoti wa gwĩtwara mbere yake, ũkĩheo hinya wa gũthiĩ gwĩtagia gatagatera. Hakuna ngari yaku, hatire pastor hau, hatire bishop. Wetware ũthiĩ wĩtie na rekorwo ũmũthĩ kwĩna andũ mangĩmenya hinya ũrĩa menaguo, mathiĩ makagĩre kĩrĩa maigĩirwo nĩ ithe wao. I think it is Colossians chapter. Tadoma Akorosai imwe. Tadole kalimu hadi wa idadatu. Praise the name of the Lord. Tadole akorotio. Maga adue mande ko ne marenge haumeke na dia atigodoma. Nega dogo. Praise the name of the Lord. Akorosai imwe verse 6. Ero gata. Ohoro ucio mwega. Ohoro ucio mwega. Urathi ona mbere kurehe maciaro. Urathi na mbere o kurehe maciaro. Gotire mundu oe Ngai. Gotire mundu waine na Jesu obatie guthie hathara maica-ini make. Uhoro uria twetĩkĩtie urehaga o maciaro. Ate uhoro ucio na ni urahunja thĩ yothe. Na ni urahunja thĩ yothe. O ta uria wahunjire gatagati-ini kanyu kuma muthenya uria mwagũire uhoro mwega. Uhoro mwega wa Ngai na mukamenya nama. The gospel of compassion is spreading. It began with you here. Now it is spreading. Ate uhoro cio mwega ri tathikiriri njoroge tatuko mekahora nani ndaririe andu aya ta mwarimu. Ate uhoro ucio mwega, uhoro uriku urathie ona mbere kurehe maciaro. Uruthie na mbere kurehe. Reke ndimwire wona mwana JCM na ngari tiga kumuria kiuria ni uhoro uria mwega umureheire. Iyo ngikona ngithi kumuhingurira ngorofa ni uhoro uria mwega umureheire. Iyo ngikanyona na mutirima ngithie kurehe mwana wake kuma university. Ni nyuriroria. Iyo ngikanyona nyumite kugira ciana cia mundu cio university ni uhoro uria mwega umureheire. Yake kajia kunora yake goka gweka hiki yake kahingura nduka njeru. Uhoro ucio mwega urociara maciaro thiini wa miturire yanyu. Amen. Yes. Yo ke kaigwa niona wira mweru.
Yoge kaigwa ne iriga kwao. Yoge kaigwa ne akira nyina. Yoge kaigwa ne agura nyina ngari. Yoge kaigwa Bishop Ben kanitha wake no waihura. Ne korona Illuminati mandiko-ini macio. Ne hawaigwa Saitani mandiko-ini macio. Ne hawaigwa Mombatha na rungu rwa iria maundu-ini macio. Uhoro uyu mwega ndirahunjia ni urehagira mundu maciaro. Undu uyu mwega ndiraria uhoro waguo ni urehagira mundu maciaro. Oh yes. Hallelujah. Wajue hivyo. Uhoro uyu mwega ndirahunjia. Uyu no ugurire mundu ngari. Uhoro no ugurire mundu mugunda. Uhoro no ugurire mundu thuti. Uhoro no tware mundu murimo. Ndikaigerio ndege ni Saitani. Ndikaigerio ndege ni mihianano. Nie ngatonyio ndege ni uhoro uria mwega tondu ni ugakorwo undeheire maciaro. Hallelujah. Unajua kama haujui neno la Mungu, sikiliza hapa, kama haujui neno la Mungu utaishi kuaibishwa. Because if you rattle people who know the word of God, na mimi si mhubiri amejichanganya, nie maya ndithejaga nginya nguku, uria mutumia wakwa ndithejaga nginya nguku, nditaga thakame. I have never ndigetukania kiria gikaga ne ngaikara itari, kiria ngona tugayane twina wendo, na kiria itakona ndigathie kugira kungi, tondu nie ni njui uhoro uria mwega ni urehagira andu maciaro. Kagwere ndukana bicana na andu moe Ngai wao wega. Daniel oigire o aria moe Ngai wao wega ni mageka maundu ti manini. Ndoigaterere Daniel akiuga aria moe Ngai wao wega ni mageka. Leo ne mugerute tabasi yo aria moe Ngai wao wega. Omothe ndikuhumburia handu ona ha no turahunjia Bible verses 20. Never rattle a person because you see them silent. There is something deep about them that you never know. Never take their humility for foolishness. They know well. If you know you are God well. Daniel 11. Yeah? Daniel 11. Daniel 11. Verse 32. Verse 32. Daniel chapter 11. Verse 32. Voma kwaja na githugu maigore yu mamwaki. Kaona kana gikuo kana githweri okira kire ukari kukuria. Daniel 11. Daniel chapter 11. Verse 32. Verse 32. Nan Asa, for those who know the Neo. You know, for my Nachayawara, Niaka Heneriado, Matirikete Kere Canino Kiriagden, Nachayawara, Jirayawara, Nekoremodo in Nawara, Nekoremodo in Nawara, Naveduakara, the Muna Kwagai, Negaka Wasaita, Nikogere. Marenda mume mugunda wa Ngai mwerute kuo mweme shau no Ngai ni amwetereire nigetha amutwe magetha make. Mundu ucio wina warari arosemania na riri na waria moe Ngai wao wega, na waria moe Ngai wao wega, na waria moe Ngai wao wega ni mageka maundu. Oh yes. This is what gospel can do. This is what gospel can do. This is the truth. This is the truth. Hallelujah. Modora hereirwo ni nyumba. Indo ciake ciothe irathira. Kiria giothe arari nakio kirathira. Na ne anengerwo tai. Muohereiye no ehumbe. No kuohe no Mr. Chance.
Let me teach by example what the word of God can do. Rekei demuonie ohoro uyu twetekirie ohoro uyu twetekirie ni urehagira andu maciaro ndikaiguira weiru mundu wina nduka ndikaiguira weiru mundu wina ngari ndikaiguira weiru mundu ongerera branch ingi ni tondu ohoro rietikitie ni urehaga maciaro. A life is changing. This is what gospel did to us. It changed us. Shaitani ni alinamwekea wagotusejia gayatana tuoya. Goma ni alinamwekea wagotugira gayatana tugira. No riria twetekirie ma netoe. Osio ke netoe. Leta kamera hapa niwaambie. Netoe. Mwetaga riria twari arefi. Nigetha mutuhuthire mwendaga riria twari aganu nigetha mutuoye kwa ngoma mwendaga riria tutainukaga nigetha mututurie gwa Saitani no riria twamenyire uhoro ria mwega uhoro uyu mwega ugiturehera maciaro muona tugarurukite ti Saitani ni uhoro ria period. Bas. And now, ladies and gentlemen, then I come a present na modo umana giko. Rugama ayone kamera eno. Then I come a present na modo umana giko. Modo rahirirwo ni nyumba. Dare kedo umanakyo. Asomoka haha na turato. Na gacati na kamubuto ga kuheo. No riria akinya njari anegerwo kiria gigiake kiria tagatunywo ni mundu kiria gitakehera gwake kiria gitakoima gwake uguo niguo Ngai ekaga mundu kiria kunengera gitikaiwo kiria kunengera gititharagio na gutire mundu ugatharia kiria Ngai ambiriria gwaka. Ugesiria hubeta bia sigana. Ugesiria hubeta bia sigana. Kuma kogoro ara menda yido. Ugesiria hubeta bia sigana. Giri 50. Okay. The 25 he mo dragoro kal ate. Ugesiria hubeta bia sigana ogwari. Tigana box adoyo horo wayo no akiumo gwara mu mwekera mathabure auma na bia sigana girina mere joroge shokera akorosai emwe muhari wa ithathatu. This is what is happening to a man who waited upon the Lord. Detereire mwathani rutabasio etereire mwathani gorwete guthethuka na kia kinyamukiria kiigua kiriro giakwa akaire mwathani gorwete guthethuka na kia kinyamukiria kiigua kiriro giakwa ekandera mukumia na nyebona thaburi tondo ndi mwihoke. Now let me show you the truth is true, and let me tell you, no one will ever change the truth, either you like it or the truth. The truth is that Jesus died on the cross for us. That is the brain, and no one will ever kill him again. Na kutile mudu kamwa na tenema ni
Now let me show you. The truth is true. And let me tell you, no one will ever change the truth. Either you like it or the truth. The truth is that Jesus died on the cross for us. That is the brain. And no one will ever kill him again. Na kutile mundu kamwa na tenema ni Akristo muga Jesu ni akuire twamwona kayore atenema ni Jesu ali anaduthi mwihoko gutire mundu kamwona murage ringi na mandiko moiga ore kamwamba ringi no kirumia kagea because you cannot change the truth. Omane oyo Jesu ni atuhaira mehia idue na gecoka tuhe hando ha guthiaga rira turenda kuiguirwo tha. That is the truth and you cannot change the truth. Another thing is one, witekie kanekuo kana ndwitekie kuo no tugakuanira ithuothe. That is the truth and you will never change the truth. Ore maundu takahota gucenjia atige njoro we ndahunjia na muthuri uyu muthi witikire nguhuthire tona ndagwakira wikaire thi uhoro ucio mwega compassion urathie na mbere kurehe maciaro niguo uyu urarehe maciaro bado ma no maciaro na ni urahunja thi yothe no horo ndireka ri no horo ndireka uhoro uyu ri ni warehe maciaro uhoro uyu ndireka gucenjia mwihumbire wa mburu mundu tangirekerire thuti ya 40 ni ekira uhoro uyu ndireka ni wamurehera maciaro na mwetikia ni ukuhunja thi yothe ri teterai ndagika 2 muone TikTok na tigumo ndirenda ninde TikTok yakwa na no ngie ngumo muno ukira uria ndi nayo nie ngienda ngumo tha ici no kuruta nguo nyume gwakwa nginya go kanitha-ini ndina taitheri na thogithi iyo ni ngumo itangigabutika nginya thi na ndorio koiga nie ndina nguo na ngafunga mukonyo mutirona ifungo andu makera na bisofu ni anyuire either na nyuite bangi kandi nyuite ngumo goko no to igonga nginya wakama goku no aragira kama undu mega aragira kama undu bishop benya genda gwetha ngumo no amethe nginya na uru no kavade metheo mandiko maraugire I better get lost in compassion kafajurire wega yu kafajurire uheanini kihunjo giakwa kia umuthi ni giki uhoro uyu mwega njoro gicokera uhoro ucio mwega urathio na mbere kurehe maciaro niguo uyu urarehe maciaro heburu na ni urahunja thi yothe no uhoro uyu no ukuhunja thi yothe o ta uria wahunjire gatagati-ini kanyu kuma muthenya uria gatagati-ini kanyu amwe matioi compassion irahunjirio kahora gatagati-ini amwe matiari aheani maranjirie amwe matiraiguanagira tha maranjia uhoro uyu ukihunja thiini wanyu o ta uria wahunjire gatagati-ini kanyu kuma muthenya uria mwaiguire uhoro wa wega wa Ngai kuma riria mwaiguire uhoro uyu wa wega wa Ngai na mukiumenya na ma na tina maheni mwaumenyire na ma aria matari maraumenya na ma ona amwe bado mutigoku Ngai ndarigitie kweheria
Andu no meguthi. Andu aria mokite na maheni no meguthi. Mundu wothe wokire horo-ini uyu mwega na wama no we akiuka na njira ya maheni agituma na thutha no aguthi. Na niĩ hunjie mũno angĩ moke mahonoke. Ambia jirani yako ndĩrakũiguĩra tha. No arĩa makaũnyitana ma no ũkamarehithĩria maciaro. Amen. Rĩu kĩreke nguoni.